Good. Ay, ay, ay. Eso wagu utayiduga mzai. He mundu anjirie kwanja uracuga nduri muzai. Oh, wina macicio kwanja. Ciangu Nesta. Acokia na roho mũingĩ mũno wa mbara. Ni slim. By the way, Kijana. Niĩ kijana. Ndathire gym, ndauma kilo 97 ndathi 98. Hey, ni ndaigua hana ka. Rĩu niĩ rĩ ndũngĩona ta ndĩ mũtungu nĩ ũndũ wa ũraihu. Aca ona nĩ rĩrĩ, ona at your age rĩ, eh, nĩ ũgũbatara mwĩrĩ mũnene nĩgetha andũ makona tarĩ mũkũrũ. Harĩ handũ ndĩthiĩ harũrũke o kahora. Handũ ũrĩkinya ndagĩtarĩ akwĩra atĩrĩ ũruzi weight ĩyo ũcoke wambie kũ maintain ũkorwo wĩ Ambia fit. gũkwĩra ũmenye he tũmĩrimũ tũngĩgũkora. Ĩ, ũguo ona we ũkaiguaga atĩrĩrĩ, nĩenda gũkoragwo wĩ fit, wĩ fit, wĩ fit. Yes. How are you? Kwĩrwo atĩa mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Mũthĩ tuoka gũgwĩtuka tondũ twaigire tũrĩũkaga mathaa mothe. Anytime. Ĩ, yes. Ĩ, anytime no tuone gũkũ na karibu sana harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Ĩ, na Rachel, Rachel, Rachel wa Ngui nĩ atwĩhithire mũno. Rachel Wangui. Rachel wa Ngui ndiũĩ kana ũmũririkane nĩ merĩga rĩrĩ. Kana karĩa kahũrirwo rithathi ke nyũmba rĩ. Eh, ndarikana. Ndikane tata kana cousin yake. Ehe, ehe. Ĩ, Oh. harĩa kĩrĩa ndikane Ndumberi na hau ũguo rũgongo. Ĩ, ndarikana. Ĩ, Okay. rĩu koguo Rachel nĩ nĩ tũranĩtwo mũno mũndũ ũgĩtwo Rachel. Nĩ mũrata witũ mũno twĩna Tabitha mũno. Oh, okay. Ĩ, Ah, good. yes. Otherwise sisi tuko poa, ngwihoka mwĩ thayũ. Thank you mũno Regina David. Watuona tũgeithie tuera tu guoko. Toguo Regina David atuera guoko gũkũ nĩgetha tũkĩmenye wĩria. Asante sana na wokĩririe andũ aku. Mũrega erori othe a Barũthi wa Thayũ TV, niĩ ndĩ mũraji njĩtagwo Maina wa Maridad, ngakorwo nyendete mwathani mũno ona inyuĩ ngakorwo ndĩmwendete nĩ ũndũ wa Ngai. Oh yes, na twĩ gũkũ Mali Pwani. Pwani. Ĩĩ, twĩ gũkũ na nĩ tuoka mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ na mathaa ma kĩroko kũrĩa mwanyu nĩgetha twaranĩrie ciugo igĩrĩ ithatũ tondũ tũraugire gũtirĩ mũndũ tũratigana thutha thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya kũndũ gũgwĩtwo Mali Pwani. Na ndĩrakena tondũ thaa ici ũguo tũrĩ haha tũrũgamĩte barabara-inĩ iria twatigire igĩturwo na kũndũ gũkũ anga nĩ kurĩte. Ah, ni kama kumenyesha. Ona kũhorerete ũndũ ona tondũ ngahitinga rĩgerete. Kaũndũ keho kega wĩ. Ĩĩ. So thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Maridad TV thikũ ici rĩ, mathũkĩte. Nĩ maingĩra? Ona ithe twĩ mĩtambo-inĩ na Reverend Kefas. Mararĩ na ithuĩ haha kwa haha. Aha. Mathũkĩte mũno. He mũndũ kuongerwo mũcara kũndũ kũu. So thank you kũrĩ arĩa tũrathiĩ na mbere na kwarahũra, asanteni sana. Tũramwĩrire gũkũ wende kana ndwende nĩ nginyagia wingĩre Mali Pwani tondũ kũrĩa andũ marathiĩ nĩkuo tũrathiĩ, kana atĩ andũ aitũ Maratũria tũgokaga kĩroko thaa 7 hwainĩ. Ũmũthĩ rĩu tuoka riũa rĩgĩcoka ngoi. Yes. That is it. Ĩ, kĩu nĩ gĩkũnũ kũndũ ndũngĩ understand wega. Gĩcoka ngoi. Gĩcoka ngoi. Oh. Ĩ. Rĩu ithuĩ tugaga rĩgĩcoka ngoi-inĩ. Toguo rĩu no ũndũ ũmwe. Karĩ kũrenga. No ũndũ ũmwe. Nĩ kũrenga nĩ ũndũ wa mathaa. Haya, thank you so much. Andũ a Ngai twĩ kũndũ gwĩtagwo Malindi na gĩthaa kĩrĩa ngwĩraga nĩ hĩndĩ atarii. Rĩu ngari icio ũrona ciothe nĩ cia atarii. Ĩĩ, ngari iria ciothe igũkorwo ikĩhetũka haha ona personal cikoragwo ciumĩte haha Hell's Kitchen, koguo nĩ gĩthaa kĩa atarii. Koguo na ithuĩ tuoka gĩthaa gĩkĩ gĩa atarii, tuona ithuĩ tũkĩrĩ o atarii. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tuoka gĩthaa gĩkĩ gĩa atarii. Gladys Maina geithĩka mũno makĩria. Karibu sana mũciĩ ũyũ na Gladys ndarĩ araingĩra Mali Pwani. Ũ Gladys. Ĩĩ. Aha. Tũkũgweta andũ arĩa othe mataingĩrĩte Mali Pwani tondũ tũtikwenda matigwo na thutha thabarĩ-inĩ ĩno ya Mali Pwani. Yes. Ĩĩ. Andũ a Ngai nĩ tũmwendete mũno na twĩ gũkũ thĩinĩ wa Mali Pwani thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi kũndũ kũretwo Maraba nĩkuo tũkĩte. Na andũ a Nyĩrĩ maragia makiuga nĩkuo tũkĩte, koguo mwatuona ũguo mũkamenya twĩ gũkũ thĩinĩ. Twoka mathaa marĩa mũratũrĩte tũke ma hwainĩ biũ, nĩgetha arĩa makorwo maumĩra wĩra makorwo maumĩra wĩra, arĩa makoragwo magĩũkĩra nao makorwo mokĩra, nao arĩa mararĩa ranji makorwo no hĩndĩ mekĩrĩrwo irio metha igũrũ, nĩgetha mũhote gũtũthikĩrĩria, nĩgetha mũndũ ndakanauge mũkaga tene mũno itokĩrĩte, kana mũkaga hwainĩ mũno ndĩ toro. Ũmũthĩ twoka mathaa marĩa ma injarĩ. Oh yes. Yes. Good. Na tucokie ngatho muno muno makiria tondu tutioyaga gukorwo wi hamwe na ithuĩ haha mitambo-inĩ tarĩ ũndũ wa kawaida, ona tutioyaga gukorwo wigithĩtie na ithuĩ project icio ciothe wigithĩtie tarĩ ũndũ wa kawaida. Koguo tũgagũcokeria ngatho nĩ kuoyaga ihinda rĩaku ũgatwĩrorera na kuoyaga ihinda rĩaku ũkaigithia kĩrĩa tũrendia. Na tondũ nĩ tũĩ nĩ mũrĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ project ĩno, by Monday next week, Monday, Tuesday, Yes. magakorwo na mariboti mothe ma ground, magakorwo na video ciothe na mbica ciothe. Ũkamĩonaga ta wĩ site. No nĩ ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ over 41% sold na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrona video wega. Wega. Gũtirĩ mũndũ ũrona video wega, no no mũraigithia. Ti itherũ nĩ mũtwendete na nĩ mwĩkĩre tũmwendagĩria nĩ kĩndũ kĩega. Nũkwenja rĩu gĩkĩ he mũthuri twacemania nake ndiĩ kana nĩwamũigua. Yes. Oiga nĩ arahĩtũkĩire haha. Oiga atĩa? Auga he inyuĩ mũtikwenda itherũ hau akorwo nĩho mũronire project, inyuĩ mũtikwenda itherũ. Ndeto icio no iria tũmeraga haha, tũkamera ithuĩ Ngai nĩ atwendete na atũheaga project kũndũ kwega. Ngari icio mũrona nĩ atari mbainũka, by the way. Ngari icio ciothe mũrona Nĩgetha kĩao. Nĩgetha kĩao. Yes. Very good. Andũ a Ngai, twĩ haha handũ hetagwo Malipwani, na ti ithuĩ tũrenda gũikara bara-inĩ. Andũ a Ngai, mũgũnda ũyũ pati ĩrĩa nene ĩhutĩtie bara, koguo handũ harĩa tũngĩikara raithi no haha barabara-inĩ. Rĩrĩa nĩ rĩingĩrĩro, ĩno nĩ ngĩti, haha nĩho rĩingagĩrĩra. Na nĩ akorwo nĩ ũgwĩtigĩria kĩndũ gũkũ. Ndĩga tũrĩingagĩrĩra tondũ niĩ ndĩ Ore niĩ ndĩ memba na nĩ wamenya niĩ harĩa ngĩkoragwo niĩ. Ndie tũkũgiria kũingĩra haha wagĩte kĩndũ gũkũ. Ndigwĩciria gũtuĩka atĩ ngĩruga na ngĩo, niĩ ndingĩruga na ngĩo. Ĩĩ, niĩ ndĩ thĩinĩ wa gũkũ wega mũno. That is it. Na ndingĩtĩkĩra gũkorwo itarĩ kũndũ gũkũ. Barothi. Yes. Ndĩrenda rĩrĩ, tũmahe namba mamĩige mathiĩ na mbere gũtegia mabũtũ kĩake nĩguo. Namba ya barothi nĩ 0798 008 008, 0798 008 008, kana yakwa 0720 203 721. Ũthiĩ na mbere, ũthiĩ na mbere na gwĩtia map. Ũndũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twaugĩte mũndũ wa mbere ũrĩa ũgakinyia mburoti 5 nĩ akaheo mburoti ĩmwe for free. Nĩ twaugĩte ũguo. But finally plot icaenda mũndũ wa mbere wa 5 mburoti ĩmwe nĩ arakuire. Allah. Ĩĩ, mburoti ĩmwe nĩ arakuire. Yes. Nĩ thiu. Nĩ thiu mburoti ya mbere, koguo rĩu oba ĩyo yarĩ ho yamwĩtagia rĩ, rĩu ĩyo nĩ tereherire ya 5 ũhe ĩmwe for free, hiyo ishaenda. Yes. Ndũgathake na andũ. Haya, ũhoro wake nĩ riboti yake nĩ atĩrĩrĩ, harĩ mburoti ĩrĩa twendirie nĩgetha o mũndũ aheo discount ya ciringi 10,000, tũraria ũhoro wa remaining 13 only. 13. 13 only. Na ndiĩ kana no maririkane ũrĩa gwathiaga. Na maririkanie. Andũ a Ngai, nĩ tuokire haha tũkiuga nĩ tũrenda kũheana mburoti ĩmwe, tondũ twamũrora rĩ, nĩ ũndũ wa wendo ũcio mũkorwo mũtwendete naguo rĩ, tũkĩona reke tũ sacrifice ĩta ũrĩa kwarutirwo mũrũ wa mũmwe, na ithuĩ tũrute mburoti ĩmwe. Tũtikĩrĩ mũndũ tũngĩkĩruta. Tũkĩmĩigĩrĩra metha igũrũ, tũkĩmũria, o inyuĩ tũnengere mburoti ĩno ũ. O mũndũ akiuga, rĩu ĩ nĩ yakwa, nĩ nengerwo, ĩ ndingĩthũra kũnengerwo, he ngang'ania ng'ania. Tũkĩona nĩ kwagĩa ngucanio. Na rĩu tondũ ĩyo nĩ mburoti rĩ, kwanagia ngucanio ya mburoti ti wega. Ũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo Solomonic wisdom. Yes. Solomonic wisdom. Tũkĩona nĩ wega tũmĩendie 300,000, tũmĩtinangie, tũnengere andũ 30, o mũndũ 10,000 10 10, na andũ aya nĩ mendete gũkĩrĩmu. Ĩĩ, na nĩkĩo atwĩra thaa ici gũtigarĩte andũ aigana gatagatĩ ga cio? Matigarĩte andũ 13. Andũ 13 peke yake. Yes. So thengiũ mũno kũrĩ arĩa othe makoretwo makĩmĩkĩrĩmu. Koguo onawe ũngĩtie mabu thaa ici uge, barothi nona obe ĩrĩa njikia iho, tũgũkorwo tũgĩkuongerera gatagatĩ ga cio 13, nĩgetha onawe wĩgwatĩre obe ĩyo, tondũ nĩ twendaga mũndũ wothe acame nĩ kanyama karĩa twenyũranaga riko-inĩ. Na karĩ na cama ĩ. Titi karĩa gũta thaburia kamwe nyeni ciĩkĩrĩtwo. Gakoragwo kena cama mũno. Karĩ cama mũno gũkĩra nginya yarĩkia Na nĩkĩo athuri mokaga na kuota. We akarugĩrwo nuthu kuota ĩyo rĩ, nuthu kana ĩyo nuthu mũganinyua o inyuothe. That is it. Barothi, ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ, ũnjĩtĩkĩrie niĩ ngwĩka interview mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩka njĩka interview. Ngorwo nĩ niĩ ndĩrakũ host nĩgetha tũtarie wega ũhoro wa gũkũ tũrĩ na nĩgetha tũthiĩ one by one. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana. Niĩ njĩtagwo Maina wa Maridad, nake mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Barothi wa Thayũ, njamba nini, njamba ĩna mwĩrĩ, njamba ĩna hinya na njamba ndathime. Rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa ũtwĩre atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ĩrĩkũ? Twambĩrĩrie hau ũguo rĩu. Haya. Na yani harĩa tũrĩ rĩu wambĩtĩra ũka. Twĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi na twĩ Coastal Region na twĩ thĩinĩ wa sub county ya Magarini na kũndũ gwĩtagwo Malindi. Ĩĩ, maita maingĩ Malindi nĩ yonekaga ta ta ta- tarĩ ta sub county no Malindi nĩ nene mũno makĩria na nĩ ĩrĩ igweta na nĩ ĩrĩ gĩkũyũ kĩingĩ mũno. He mũthuri ngwĩra ũkoragwo harĩa haitũ bypass. Ĩĩ, ũthondekaga cabi, anjĩrikarĩte gũkũ 15 years. 15 years. Ĩĩ. He mũthuri tuma nake atwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ nĩtũspendaga mahinda marĩa maingĩ mũno. Eteire mwana wake arĩkie grade 9 nĩgetha ikũrũkie bamĩrĩ yothe gũkũ ritaya, nĩgetha moke maritaĩre gũkũ. Ndaigua ũguo nawe nĩũkwenda gũikũrũka gũkũ. Ndagũka ndakwĩra mbĩrĩre bamĩrĩ yambe nenehe. Aca, ndĩroka kũmethera. Wacoka ũgoka kũmethera. Ta baba witũ rĩ, Haya, gĩcagi rĩ, athiaga wiki ng'ima agoka Friday. Agoka Friday. Na niĩ thiaga Nairobi weekend. Haya, sawa. Koguo mũrori naigua kũrĩa tũrĩ, twĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kilifi, no sub county rĩ, gũkũ ngwĩciria nĩ Magarini. Nĩ Magarini. No rĩu tũngĩgweta Malindi rĩ, it makes more sense tondũ ũngĩrora harĩa twaingĩrĩra rĩ na harĩa Malindi rĩ, nĩ ritho na iniũrũ. Nĩ ritho na iniũrũ. Thank you so much. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, haha tũrĩ naho rĩ, haha tũrĩ rĩ, twĩ kũndũ kũrĩa twetha project ĩno yenyewe rĩ, ĩretwo atĩa? Project ĩno ĩretwo Mali Pwani. Nĩkĩ? Tondũ twĩ Coastal Region na ici nĩ indo. Ici nĩ indo, mali nĩ indo. Ĩni. Pwani nĩ Coastal Region. That is it. Haya, rĩu rĩ, project ĩno andũ aya nĩ mamĩiguĩte na nĩ mathiĩte makĩmenyaga ũrĩa ĩhana, maũndũ marĩa mangĩhana. Ndĩrenda mene atĩrĩ, Maripwani rĩ, kuma bara-inĩ ya rami rĩ, ũraingĩra kilomita cigana kuma Very rami-inĩ? good. Very good. Kuma barabara-inĩ ya rami ũkũingĩra kilomita hatarĩ, tondũ project ĩ rami-inĩ. Ndũkoime rami-inĩ. Ũngĩrũgama harĩa rĩ, ona nĩ ũkuona bacon wĩ hatarĩ wĩ harĩa ndĩrona bacon ĩrĩ. Koguo project ĩno ĩkomeire rami part ĩrĩa nene kuma o kũu nginyagia o kũu itarona mũico. Project ĩno part nene ĩkomeire rami, koguo no tũngiuga ĩ rami-inĩ rĩ, ĩyo nĩyo language ĩrĩa ingĩheana njega. Haya, ta twĩre atĩrĩrĩ, taũni ĩrĩa hakuhĩ mũno na Maripwani rĩ, ĩtagwo atĩa na ĩ kilomita cigana kuma harĩa tũrĩ? Ndagĩka ĩmwe kuma haha hena taũni ĩretwo Maraba. Less than 1 minute ũraikũrũkĩrĩra ũkambata ũgakinya ta Maraba shopping Ta center. macibara ya kiugo Maraba nĩgetha tondũ rĩrĩ, kwĩna andũ mangiuga Maraba meciria twĩ border-inĩ ya Kenya na Uganda. Yes, nĩ M A R A F A. O O R A F A. F A ĩyo nĩyo Maraba, Maraba. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ Maraba. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ Maraba, Ya ĩyo ya border ya Kenya na Uganda. Koguo ithuĩ kũndũ gwetwo Maraba, ndũkaigua kũhĩtania. Na nĩwamĩra taũni ĩyo harĩa ĩrĩ. Ũndũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ, project ĩno rĩ, kuma haha rĩ, maĩ ma mũberethi rĩ, mũndũ amonaga kilomita cigana kuma harĩa tũrĩ? Jirani ũrĩa twĩ nake twareheire Bibilia aranyua maĩ ma tap. Koguo kwĩna maĩ ma baibũ. Koguo ti ma cumbĩ, Aca. ti ma rũĩ, na ti ma irima, nĩ ma baibũ. Ma tapu. Aya. Ĩ thitima nacio rĩ, gũkũ rĩ, ũngĩcienda rĩ, ũrabatara kũ apply gwa Kenya Power kilomita cigana nĩgetha ũreherwo? Ndahogoka ũguo ngaciona haha. Bas. Ici haha ũguo. Ĩĩ, na ndarũthĩrĩria mbere yayo ngona booster, ndarũthĩrĩria ũũ ngona booster. Ũguo nĩ kuga gũkũ kwĩna aikari aingĩ tondũ Safaricom matiĩkĩraga booster kũndũ gũtarĩ andũ. Haya, nĩ tũthiĩte wega. No nyende wĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, ũmwĩre kana mũgũnda ũyũ rĩ, mburoti ciothe cina bacon na kana kwĩna mabarabara nĩgetha mũndũ akorwo kana angĩũka rĩ, no one bacon kana nĩ gũthiĩ gwetha. Thaa ici tũramemerekeria bara na ti ĩno ya rami, ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa tũramemerekeria thĩinĩ wa Maripwani project-inĩ thĩinĩ, tondũ barabara ndathiĩ ũguo ngaingĩra ũguo, ndathiĩ ũguo ngaingĩra ũguo, ndathiĩ na kĩanda ngaingĩra ũguo, kwĩna mabarabara na mburoti no ũhota kũmenya ya mbere ĩkinyĩte ha, ya kerĩ ĩkinyĩte ha, tondũ ciothe irĩ na beacon. Na no ũkamenya atĩrĩ barũthi, gũtirĩ ploti ona ĩmwe thĩinĩ wa Maripwani ĩtahutĩtie barabara. Oh yes. Barabara ici cienjetwo ciothe, gũtirĩ ploti ona ĩmwe ũrabatara gũkĩrĩra kwa jirani nĩgetha ũthiĩ ploti-inĩ yaku. Ũragerera bara-inĩ ũkaingĩra ploti yaku. Gũtirĩ ploti ĩtahutĩtie barabara. Koguo ũkiuga ũrĩa ndĩrĩa ĩhutĩtie barabara rĩu, ũmenye gũtirĩ ploti ona ĩmwe ĩtahutĩtie barabara. Mere saizi. Size nĩ 50 by 100 na ithuĩ tũtithakaga na size. Yes. We are very careful. Atĩ ũthiĩ ũkorwo nĩ 48 by 98. No. Hapana. Hapana. 50 by 100 gakaithi kega kaihũru. Yes. Nĩko tũrendia gũkũ. Njoke ndĩmere haha hena borithi ingĩrũgama ũguo njoe magũrũ na igũrũ hena borithi harĩa. Yes. By the way warĩkia mũgũnda witũ Eh. ndũgũthiĩ mita nyingĩ ũtonete police post ĩ harĩa. Yes. Kerĩ kũndũ gũkũ kwĩna cukuru. Na cukuru Mhm. ii gũkũ nĩ nyingĩ mũno ndingĩhota gũcitarĩria Yes. tondũ Magarini Secondary ndĩ haraihu na haha Yeah. ĩrĩ o haha Maraba. Yes. Maraba harĩ na cukuru ĩngĩ Hena bado. cukuru ĩyo ĩngĩ. Hena vocational training ĩretwo atĩa? Ĩretwo o Magarini. Magarini vocational training. Yes. Na mũthuri ũcio tuma nake atwĩra atĩrĩrĩ, college ĩyo rĩ Ehe. ndĩrĩ na gwa gũkoma. Yes. Koguo rĩ ona ũngĩgĩthondeka haha ũke ũthondeke handũ hega hangĩkomwo rĩ, Yes. kaĩ andũ a gũkũ ũkĩona miumĩrĩre ya By the way, nĩ mũthuri ũcio no ũgũtũheaga idea. Nani rĩ? Agĩtwĩra atĩrĩrĩ, hau ũngĩthiĩ ũthondeke nyũmba cia gũkomwo na nĩngũmũhe idea tondũ nĩ hakuhĩ mũno na project ĩngĩ ĩ handũ ĩ That is it. mũndũ no one mbeca. Rĩu barũthi ndĩrona atĩrĩ 50 by 100 rĩ, Ĩĩ. andũ manaigua 50 by 100 matimenyaga kana nĩ kilomita Ĩĩ. kana nĩ mita Ehe. kana nĩ sentimita Kana nĩ kana nĩ kana nĩ inji matiũĩ. Ĩĩ. We nĩ ũĩ. Oh yes. Yes, the 50 by 100 nĩ ũminaga Fiti 100 gwa fiti 50. atĩ gũthiĩ ũguo nĩ fiti 50 Ĩĩ. na gũcoka gũikũrũka ũguo nĩ fiti 100 ũguo. Yes. Tondũ ndĩraigua mũndũ ũngĩ kĩũria kĩu aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ kilomita ndĩrona mũndũ ũcio nginya ndoĩ ũhoro wa gũthima distance. Rĩu rĩ ploti ici ciothe rĩ Yes. ndĩrenda ũmere ũhoro wa bei Ehe. na ũhoro wa mĩrĩhĩre Ĩĩ. nĩ ũndũ ũiyũre na matũ make rĩu. Yes. Rĩu andũ a Ngai thikĩrĩriai haha. Kũndũ gũkũ onakorwo kũhutĩtie rami Yes. onokorwo kuma harĩa tũrĩ gũthiĩ harĩa tarii mathiaga Hell's Kitchen nĩ ndagĩka ĩmwe tu. Ehe. Onokorwo thitima igerete haha na maĩ ma baibũ mekuo. Yes. Onakorwo borithi ĩrĩ haha rũng'ethe atĩa? O Haha haha maitho-inĩ ũrũ. haha maitho-inĩ ũrũ. Ĩĩ. Onokorwo gũkũ nĩkuo andũ aingĩ a mũgũnda marahĩtũka haha mena andũ maihũire mbathi. Ĩĩ. Makarigwo kamegwĩka atĩa? Yes. Ndereba akerwo wakinya hana ũhiũhe. Tũtirakwenderia goro. Ehe. Ĩĩ. Haya ũrendia ngiri magana maigana nĩ 900 Aca. nĩ 8 nĩ 7 Hapana. no anga 5. Ĩĩ. Eh. Aca. Ona 5 ca. Hapana. Aha. Ona manaca. Ehe. Tũrendia ngiri 250. Quarter million mĩgwete ũrĩa yagĩrĩire. Quarter million. Mĩte quarter million nĩgetha ĩgĩe na value ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwĩ mũndũ wa cash. Yes. Nake mũndũ wa installment rĩ Ehe. ngiri 300. 300 Ĩĩ. peke yake. Ĩĩ. Aha. Na mũndũ ũyũ wa installment rĩ Yes. no ũrĩhe installment aingĩre cash tondũ cash nĩ mĩeri 3 Ehe. na installment nĩ mĩeri 4. Oh. Koguo ũngĩingĩra cash rĩ Ehe. ĩyo ũkĩrĩ mũrore mũno. Oko koguo cash ti kwĩrwo atĩ ũrerwo ũrĩhe hau hau ciothe. Hapana. Rĩu ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ Ĩĩ. atĩ ũngiuga mauga kaci Ĩĩ. ũthiĩ ũkuĩte mbeca ũguo ũrekie ciothe hau ũguo o Ĩĩ. rĩmwe nĩguo andũ aingĩ moĩ. Hapana. Eh. Ĩĩ ithuĩ tũmarorete Eh. tondũ nĩ tũrĩ tũndiraga na. Koguo cash ũrariba 3 months. That is it. Installment wongera mweri ũmwe koguo nĩ mĩeri 4. Exactly. Haya na mathaa maya mothe ndamarora rĩ Ĩĩ. he handũ mara equalize tondũ me merĩ rĩ Ĩĩ. 300 and 250 deposit nĩ mbia cigana? Deposit nĩ ngiri 100. Haya mũndũ wa cash rĩ Ĩĩ. agũkorwo atigĩtie mbia cigana? Agũkorwo atigĩtie ngiri 150. Arĩhe na mĩeri igana? Arĩhe na mĩeri 3. 3 o mweri akarĩa mbia cigana? 50 50 50. 50 50 50. Ĩĩ. Mũndũ wa ngiri 300 rĩ deposit nĩ mbia cigana? 50 50 ngiri 100. Haya atigie mbia cigana? 50 50 50. Magana maigana? Merĩ Ĩĩ. o mweri 50 50 50. ũguo mothe nĩ ma balance. That is it. Fanya hesabu. Yes. Fanya hesabu. Mũndũ ũyũ twashiko brick. Yes. Aroria is it near Daya Pwani? Hapana. Hapana. Pwani yakuhanĩrĩirie na Beura. Actually rĩ nĩ ta kuga rĩrĩ Ĩĩ. wĩ Nairobi rĩ mũndũ ũmwe agĩthiĩ na Naivasha Ĩĩ. na ũrĩa ũngĩ agĩcoka na Mombatha Yes. nĩ direction igĩrĩ tofauti. Ĩĩ nĩ ta ũgĩthiĩ Thika Road na ũngĩathiĩ na Jogoo Road. Bas Ĩĩ. icio nĩ direction igĩrĩ tofauti koguo Yes. Daya Pwani yarĩ mwena ũrĩa nĩguo twĩ mwena ũyũ ũngĩ Oh rĩ. yes. Yes. That is it. Ĩĩ. Koguo Maripwani rĩ igĩtwo handũ nginya DO wa gũkũ nginya DV wa gũkũ Nginya borithi ya nginya gũkũ rĩrĩa tũkoraga airport Ĩĩ. he borithi watwĩrire wa airport atĩ ahĩtũkire project atĩ twa tũgĩ ũguo twĩna OCS tũrona ndĩramwĩra ndio hiyo project ya wara watu wanapitaga hapa airport. Yes. Ĩĩ na andũ a Ngai reke tũmwĩre twanendia project Malindi Ĩĩ. twanendia project Nairobi Ĩĩ. no gaka nĩ kanyama karĩa keragwo ga comeback. Yes. In fact Mr. Maina ona mũgũnda ũyũ ndoimire gũkũ. Ndĩrahũrire mĩeri ĩno gũkũ. Ũtarĩkanĩtie naguo. Gũkũ ndĩrathire mĩeri He ĩrĩ. mũndũ ũngĩ wagwathaga mũno Eh. na agakwaga mũno ngĩmwĩra ũyũ ũcio ndaramba gũka. Ehe. Ĩĩ no rĩu kanjĩra ndĩroka Friday ũkanja aca ndigũka Friday ngoka Monday ũkaga gũka. He mũthenya ndakanjire ndege maita matano. Ĩĩ. Ngakanja kĩroko thaa 2 ngauga ndigũthiĩ tondũ Ĩĩ. tũroraga thaa 5. Ĩĩ. Thaa 5 ĩgatĩra gũtuka ngĩkanja ngĩkanja nginya finally Ũgĩtĩra. nginya hakuhĩ wacukwa njũria kaĩ. Kogĩte mũciĩ ũngĩ. Eh, koragire project ĩngĩ. Koragire project Iwe ĩngĩ. no ũrire project. Ĩĩ, ũrire- Na mũndũ no project. Rĩu ithuĩ mĩaka itũthanagia project, tũthanagia maũndũ maingĩ rĩu ũguo. Yes. Ũhoro ũyũ nĩ wa mahe. Yes, yes. Na nĩ mawĩigua. Ĩĩ. He mũndũ wĩna kĩũria ũngĩatũcokia oro rĩu tũthaumĩte Niĩ no mĩtambo-inĩ. ndĩmorĩrie. Morierie Deposit ũigana mbia cigana? 100. Ingĩkorwo na 50,000 thaa ici rĩ. Eh. Icio ingĩ nĩ citũme rũciũ kana Monday rĩ. Eh. No njũrio kĩũria nĩ mũndũ. Ĩĩ no ũrio. Njũria. Warega gũtũma ciothe nĩkĩ? Tondũ no ngorwo nyuma na 50 thimũ-inĩ thaa ici. Ĩ icio ingĩ. Icio ingĩ ngakorwo ndiuma nacio no no nyone by Monday. Okay, reke tũkiuge no ũgĩtũme tu ĩ. Ĩĩ. No na watũma rĩ, no nginya ũihũrie Ĩĩ. nĩgetha ũtũmĩrwo rĩthiti ya Ĩĩ, deposit. ta rĩu ona no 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 hoere andũ rũtha haha. Yes. Mũndũ ũngĩcihũria ciothe Monday no ena 50 thimũ-inĩ thaa ici haha. Eh, he handũ ĩ tũngĩamba gũcira tondũ rĩ barũthi Ĩĩ. project ihutĩtie rami rĩ Ĩĩ. kũndũ kwĩna maĩ na thitima rĩ Ĩĩ. ona wobici na wobici reke ngwĩre ma Ehe. nĩ ndĩrameria ũndũ ũmwe Ĩĩ. please Mm. mũtikaige gwĩka kaũndũ mwekire handũ hangĩ Ĩĩ. atĩ kuga atĩ yakorwo na deposit yaretwo ndie Mm. ũrĩhayo o kahora Ĩĩ. ona mũndũ arĩa deposit ekũrĩha rĩ Mhm. balance rĩ Ĩĩ. agaka make sure nĩ igũrĩria Ĩĩ. gĩtũmi nĩ kĩ Mhm. no ũkorwo nduma nacio thimũ-inĩ Ehe. na nĩ watũigua Ĩĩ. no nĩ rũciũ no ũrĩkĩrĩrie Mhm. tũtigũkũhingĩrĩria Ĩĩ. koguo rĩ Ehe. nabasi ĩyo rĩ Mm. ĩho Mhm. nĩ tũrametĩkĩria Ĩĩ. wĩige kĩrĩa wĩnakĩo no make sure Ĩĩ. no nginya wĩke top up Ehe. tondũ deposit Ũgana hau. Ehe. deposit Ĩĩ. no nginya ĩkorwo ĩrĩ 100. Andũ a Ngai rĩ, nĩwagĩa kĩũria Ĩĩ. ndĩmwarĩre ũmarĩrĩrie nĩgetha rĩrĩ tũkorwo ma wĩ hau na no ũkorwo haha nangĩte haha ũguo ti hathiu yes kĩrĩa gĩkĩ ndĩrona next no ũkorwo ti gĩthiu Ĩĩ. na rĩngĩ thimũ-inĩ uma na 50,000. Yes. Rĩu ndĩramera ũguo nĩkĩ? Ehe. Tondũ nĩ harĩ hinya wa kwambia. Yes. Ĩĩ. No ũkorwo rĩu ndũrĩ na deposit yo yothe Ĩĩ. no nĩ ũrona biũ biũ barũthi thaa ici ngiri na 50 ndũreke njikie ĩ. Ehe. Ũrĩa mũtinjĩtĩkĩrie njikie rũciũ kana Sunday no ndingĩkĩria Monday. Mũndũ ũcio nĩetĩkĩrĩtio Ĩĩ. ũcio wakuga ũguo rĩ Ĩĩ. nĩetĩkĩrĩtio bũrũri ngwĩra atĩrĩrĩ Yes. nĩwona haha tũrũgamĩte Ĩĩ. mwena ũyũ bacon ĩno ũrona haha rĩ Ehe. ndĩgũgũ nĩ tondũ wa mũndũ wĩ mĩtambo-inĩ Ĩĩ. na nĩatũthikĩrĩria rĩ na nĩ wĩna map ĩkorwo wĩnayo rĩ Ĩĩ. mwena ũyũ nĩ plot number 125 Ehe. na mwena ũyũ nĩ plot number 54. Ĩĩ. Koguo we mwene plot number 54 Ĩĩ. tũrũgamĩte haha haku na Ehe. 125 Ĩĩ. tũrũgamĩte mwena ũyũ ũngĩ. Ĩĩ. Yes. Ah. Rĩu tondũ me mĩtambo-inĩ marerorera nao. Ĩĩ. Yes. Virginia Njenge ndũrie mwari pwani ĩ Mombatha. Aha, mũcokerie Mũndũ wa nĩ Ngai. hĩndĩ angĩra. Andũ aingĩ moĩ pwani nĩ Mombatha. Twambe twambĩrĩrie hau. Ĩĩ. Tondũ nani noguo ndamenya. No nĩ ũkũmabatara marũngĩ mere ũrĩa kũrĩ. Yes, mere ũrĩa kũrĩ. Coastal region Ehe. ĩkoragwo ĩkuĩte kaunti ndika nĩ 5 kana nĩ 6. Ĩkuĩte rĩrĩ, Ĩĩ. ĩkuĩte Mombatha, Ehe. ĩgakua Malindi, Eh, aca. ah, no, Mombatha, Kilifi, Ehe. Kwale, Ehe. Taita Taveta. Taita Taveta Na Lamu. na Lamu. Ĩĩ. Yes, Icio nĩcio kaunti iria ciĩkĩ ciĩtagwo Coastal Region. Mombatha na Kilifi nyitanĩte ũguo. Ĩĩ. Kana nyonie sun and sand ni maritho. Eh, Ani tũgĩkĩrania. By the way, Mombatha na Kilifi nĩ ta Murang'a na Nyĩrĩ. That is it. Yes. Ikoragwo inyitanĩte. Ĩĩ. Malindi ĩkagĩa igweta ĩgakĩra rĩtwa rĩa kaunti yarĩo rĩa Kilifi. Na rĩrĩa ndĩrona rĩ, Ĩĩ. Kilifi nĩ ĩrenda kũhetũka Mombatha na tourism. Of tiga ta tourism, Ĩĩ. investment. Ĩĩ. Andũ aigana iguĩte makĩgũra mburoti Mombatha. Eh. No Malindi gĩkũyũ kĩiyũire gũkũ. Yes. Na andũ arĩa othe twendeirie gũkũ nĩ Agĩkũyũ. Yes. That is it. Ĩĩ. Koguo mũndũ gwĩtwo Virginia Njenga mali pwani ĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa Malindi na nĩ Kilifi County ĩhakanĩte ũguo na Mombatha. Yes. No investors arĩa aingĩ gũkũ kwĩna makĩria ma kambuni 100 rĩrendia. Ĩĩ. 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 Na kambuni icio 100 nyingĩ nĩ cia Agĩkũyũ. Yes. Nĩ andũ imagine gĩkũyũ kĩrĩa gĩtũmĩtwo Malindi. Bas. Ĩĩ. Mũndũ wĩna maitho nderagwo erorere, mũndũ wĩna matũ nderagwo aigue. Yes. Macio nĩ maũndũ marĩa merirwo nĩ wahenga. Kĩndũ kĩngĩ Yes. thogora ũcio tũrakwenderia gũtirĩ Ehe. mũndũ gakũhũrĩra thimũ akwĩre ũtũme mbia cia title. Yes. Hapana, it is title inclusive. Ona gũtirĩ mũndũ ũgakwĩra ũrute mbeca nĩgetha ũgatwarwo harĩa project ĩyo ĩrĩ. Ĩĩ. Yes. Gũtirĩ mũndũ wa kũiguĩra tha gwathira. Ĩĩ. No barũthi rĩ, nĩ ndĩrenda kũmahe offer. Ĩĩ. Ũngĩkorwo nĩũramenya wĩ customer witũ wa diaspora kana wĩ gũkũ Kenya Ĩĩ. Na nĩ ũraigua rĩngĩ mbere ya ũcokete kũrĩa ũraumĩte no wende gũka thĩinĩ wa Maripwani Ĩĩ. warie na niĩ Ĩĩ. kana warie na barothi Yes. tondũ gũkũ tũkaga o mũthenya wa Friday Ĩĩ. no tũkũhe kamwanya onawe ũkamwe na ithuĩ Mhm. wĩrore nĩgetha ũhote kwĩra andũ arĩa angĩ ũmere we nĩ ũrakinyithia magũrũ maku gũkũ Ĩĩ. na nĩ ũreyoneire no ndĩrokĩragia barothi nĩ atĩrĩrĩ Yes. maũndũ marĩa twĩragĩra ndungata cia Ngai rĩ Ĩĩ. ona muoka ground no mo mũkaga gũkora Oh, yes. tondũ twaugire ũndũ ũmwe Mm. tũngĩkamwĩra ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo mũcoke mũke mũkore tiguo Ĩĩ. nĩ tũgaconoka Yes. na nĩ tũkaga wĩigĩrĩrĩki kumania na hau Ĩĩ. koguo kĩrĩa twamwĩra nĩkĩo twendaga tũgoka mũgoka ground mũgakora koguo we ũraigua biũ biũ no wende kwamba gũka gũcera Ĩĩ. tũrakwĩra karibu sana ũka ũcere bora ũhũre thimũ tũkũbange wega tũkwĩre atĩrĩrĩ ndege cingĩrĩrwo stage ina Yes. ũcukagĩra handũ hana Ĩĩ. tũgacemania Warindi Ona kwĩ mũndũ ũrĩtie kĩũria kĩu rĩera-inĩ Yes. mũthenya wa Wednesday twĩ mĩtambo Ĩĩ. na tũkĩmwĩra oke inbox yes koguo nĩ wega oke nĩgetha tũmenye ũrĩa ithuĩ tũrabatara o tũcemanie nawe Malindi gũkũ ũguo Ĩĩ. tũke project ithuĩ twĩ hamwe Ĩĩ. koguo angĩkorwo nĩũramenya biũ biũ wĩ Kenya rĩ Yes. na no wende gũkinyithia magũrũ maku gũkũ rĩ Ĩĩ. kuja hapa Mũndũ wothe wanaigithia mburoti na marirandi yes nĩ abataire kũmenya nĩ haha tũrĩ na nĩ abataire kũmenya onokorwo naigithia na ithuĩ gaka ndakae kũreka kamũhetũke. Ona ndĩrauga atĩ barothi Ĩĩ. ona mũndũ ũcio enda gũka Yes. ona akorwo ndagũrĩte Ĩĩ. na anagũra na ithuĩ rĩ Ĩĩ. nĩ oke atũjoini Ĩĩ. Ĩĩ. Mũtumia ndĩarire ũguo na aragũra inya yes nĩ aregete kũihũria ya gatano aheo mburoti ĩngĩ Mm. woi na nĩ ĩrathira rĩu ũguo na nĩ ĩrathire. Koguo rĩ Ĩĩ. niĩ ndamba heo atĩrĩrĩ Mm. ona akorwo ndũgũrĩte rĩ Yes. na nĩ ũkwenda gũka kũndũ gũkũ rĩ Ĩĩ. actually tũrauga gũka gũkũ nĩ free of charge Aha. Ĩĩ, we wĩingĩre ngari taũni Ĩĩ. ũingĩre ũingĩre ũmenye kũrĩa ũkuma Mm. bora tũcemanie Malindi Ĩĩ. gũka haha rĩ Ĩĩ. tũgũkũrehe for free o ũke wĩrorere tu That's ona it. akorwo ndũkwenda kũgũra ndũkagũre we Ĩĩ. we ũka ũcere Oh, yes. Ĩĩ, nona kĩndũ kĩrĩa ũigagĩrĩrio Ĩĩ. Oi, atĩ atĩ we thiĩ wone tu Ĩĩ. thiĩ wone Ĩĩ, by the way, thiĩ wone tu. Ĩĩ. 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 No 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 wĩhithe ũke ũkũrie project ĩyo ĩha wĩrehe. Ĩĩ, Nona no wĩrehe. Nona atarii ũrĩa mekire. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩgetha agĩe atarii. Nĩ ĩragĩa atarii Ĩĩ. hĩndĩ maraumĩra Ĩĩ. yes Gwitũ gũtukaga o rĩmwe Gladys. Tũkwaria nginya ndume tũingate. Atĩ hau moiga thutha cio nĩ Thikĩrĩriai yes arata akwa arĩa othe tũoine Kenya Yes. nĩ ndĩmerĩire. aha Na arata arĩa wa mbere mathikagĩrĩria ta mũndũ ũgwĩtwo Tabitha yes a wa mũciĩ ũrĩa Ĩĩ. uma hakuhĩ gũtigwo nĩ ndege. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũcio mwana ihenya rĩrĩa athiĩte ũmũthĩ wa mũciĩ nĩguo niĩ ndiĩ no ũteng'ere no mũthenya onire nĩ ma wĩ kĩheo ũkoragwo ũkomeire ũcio no ũkomeire nĩ kĩheo akoragwo Ĩĩ, ũkomeire ndakwĩra. airport ũrĩa hua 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 okay Rĩu ũcio rĩ Yes. nĩ arĩkĩtie kũingĩra gũkũ Ehe. na akagũra mburoti igĩrĩ. yes Tabitha nĩ arĩkĩtie kũingĩra gũkũ na Yes. akagũra mburoti igĩrĩ. ehe Koguo nawe ũkũingĩra wetha Yes. nĩ ũmũthĩ kana nĩ rũciũ make sure nĩ wetia mburoti ici. igĩrĩ By the way reke ndĩmwĩre kũingĩra Maripwani ona kũingĩra kĩrĩa igongona rĩa mũini wa secular rĩ Ĩĩ. ĩragwo nĩ cigana merĩ cuba igĩrĩ. cuba igĩrĩ Ĩĩ. Cuba okay igĩrĩ. macio ndithiaga no gĩa understand Ko aratigire rĩ njũrie tũrĩa njenje yoririe Wanjikũ wa Njũgũna Ĩĩ. orĩtio mbei ya Tusker nĩ cigana akahang'ahang'a ori Wanjikũ ko atigire njohi. Wewe kunywa kai kai haya Kũingĩra Maripwani ĩĩ nĩ mburoti ici igĩrĩ ta reke ndĩmwĩre kĩrĩa kĩratũma wĩigue ngĩstick na mburoti igĩrĩ tondũ nĩ niĩ ndĩ ground nĩ njũĩ kĩrĩa ndĩrakwĩra woe igĩrĩ yes usichukue plot moja hapa. ah Eh, ehe, ehe. actually that one might be a requirement yes going forward ĩĩ nĩgetha mũmenye bata wa project ĩno ona ngĩrĩ na kĩũria kĩngĩ barothi kĩũria he mũndũ ũraigua piũ piũ ũrĩa tũramĩtangatha nĩ arenda ĩĩ na ũmenye kuma next week ĩĩ marĩmĩonagĩra gũkũ rĩera-inĩ gũkũ igũrũ Oh, yes. marĩmĩonagĩra gũkũ igũrũ ũguo Ĩĩ. rĩu mana nĩ mekũmĩenda mũno makĩria Rĩu mama gũtirĩ kĩndũ kĩruo ĩĩ ta rĩu ndiũĩ kana nĩũronire handũ ũrandũmĩte na handũ hau haitũ ĩĩ nĩũronire video ũrĩa wĩkĩrie ũrĩa hahana ndirakĩonire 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 ndĩronire nginya ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kana andũ maikaraga kũu ĩĩ haya ndĩna barothi tũkĩhinga ndĩrakĩũria njũria kwĩna mũndũ ũratwĩrorera haha na nĩarenda biũ biũ Maripwani ĩĩ no hena kaũndũ karamũhingĩrĩria kũingĩra Maripwani Ĩĩ. karĩrĩ ĩĩ ngũingĩra Maripwani na bado ndĩna gathirĩ karĩa kamarĩa nditakinyĩte ma Ehe. ũcio ũkamũhĩngĩca akaigua hinyĩrĩkĩte harĩa akorwo na gathirĩ ka Hurlingham ĩĩ kana Lake View Naivasha Yes. kana ndarĩkĩtie Eden yes kana akona biũ biũ ona kũrĩa Masinga ndarĩkĩtie kana ndarĩkĩtie Miracle Garden kana Daya Pwani na nĩarona biũ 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 kũringana na ũrĩa tũratarĩria harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ nĩ araigua na nĩendaga kĩndũ kĩ Malindi Yes. na ndarĩ atũngana gĩ bara-inĩ yes akarigwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ Gwĩka atĩa na Ngũthiĩ kwĩra barũthi na maina nĩ ndĩrenda mburoti ya kũu na ndĩna thirĩ no mĩrĩ kĩbe rĩ oe no wĩna thirĩ akithe ĩmwe no wĩna thirĩ. Rĩu nĩatigĩra rĩrĩ kwaria ĩ ndakaurie atĩrĩrĩ, ũrenda mburoti na bado wĩna thirĩ, ũngĩmũteithia kana ũngĩmũ-advise atĩa mũndũ ũcio? Niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Maryland nĩ kambuni ya andũ othe. Ĩhana JCM. By the way, nĩngũteithia ũguo ciugo icio yana JCM. Nĩ kambuni ya andũ oh! Na gũtirĩ mũndũ tũtathikagĩrĩria, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wana register waingĩra Maryland na waingĩra system-inĩ ciao, matikuoyaga ta customer, makuoyaga ta ũmwe wao. Watuĩka one of the family members. Wewe mũmwe wa family. Na ĩkorwo he mũndũ anarandũrwo oe guoko na igũrũ auge niĩ ndahũrire thimũ ngĩrandũrwo ngĩrwo njĩke ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, tũtirĩ tweka ũguo. That is it. Ĩĩ. Koguo ĩkorwo wĩna thirĩ project-inĩ ĩngĩ, tũtigũkũgiria kũingĩra gũkũ tondũ nĩ tũĩ haha nĩ ha. We know. Ĩĩ. Ona bado tareke ndĩmere ũndũ ũmwe. Ũndũ ũmwe niĩ Ngai anjĩrire kana ngoragwo njũĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩna wendi wa ũndũ rĩ, ndũkanamune magũrũ. No mũndũ wĩna wendi ũkamũthaĩrĩra nginya agakinyania kĩoneki gĩake. Mũndũ wĩna wendi wa kũingĩra maripwani ona ena thirĩ, ndũgĩrĩ kũmunanga kana ũmwĩre we ndũkũingĩra kũndũ Oh, gũkũ. Wagĩrĩirwo nĩ kũmũnyita ũguo, ũmenye mũndũ ũyũ rĩ, o hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwendagia nowe wagũraga, ona ndagĩka ĩno rĩ, ndũkamũtige nake tondũ ena thirĩ. Wacha aingie onake atuĩke memba wa kũndũ kũrĩkũ. Gũkũ. Bora nĩ waiga deposit ya ciringi 100,000 rĩ, the rest is history. Oh yes. Yes. Orani arĩa maroka thaa ici nĩ thitima twahorerio no nĩ irakio thaa ici, nĩ tũrarorerwo mĩtambo. Nĩ thitima ciahorio by the way. Ĩĩ. Nĩ thitima ciahorio, nĩ tũrarorerwo. Tũhana ghost waka. Nĩ tũkũhe namba cia thimũ. Mbere nona ghost waka nĩ acio makoragwo mahana ũguo. Aya ghost workers. Ĩĩ, ghost Arĩa workers. matakoragwo mandĩkĩtwo nĩ mũndũ no nĩ marĩhagwo mũico wa mweri. Ĩĩ, makoragwo mahana ũguo rĩu. Rĩu nona kwanja we kĩongo gĩaku kĩhana kĩarĩ kĩngĩ kĩrekagĩrwo TikTok, kĩhana cabaci. Songo. We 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 we. Mombali nanga. Ndumaine ũhana cabaci, ndumaine ũhana cabaci aya. Rĩu rĩ, tũtirĩ twamahe namba cia thimũ. Oh. Tũmahete na Au. thimũ ciothe. Inyuĩ ũtikorwo na batara kũheana namba ya thimũ. Bata nĩ twambe ũmenye nĩkĩ kĩu tũrakwenderia. Tũgũkundia ũhoro wambe ũgũkunda biũ. Yes. Atu no mori kwĩna ũgitĩri kĩkĩ tũreka atĩa nduma-inĩ? Ĩni nginya ndĩrarũga na igũrũ ũguo. Ĩĩ. Tondũ borithi ndakwĩra ciĩ haha. Warĩkia mũgũnda witũ ũkĩgũra kona. Hena police post hau. Nĩkĩo atĩa? Thiaga gũikia ritho. Ĩretwo Maraba Police Post. Ah, Maraba. Ĩrĩa ĩ taũni ĩtagwo police station. Ĩno nĩ police post. Ah. Yes. Very good. Na nĩ ũkamĩona woka. Twanyitana. Yes. Atĩ haiya nĩ ndaigua ngiria ikĩgamba. Cikũmburi. Atĩrĩrĩ, nona gũkũ gũkũ nĩ gũkagĩrio nĩ tũnyoni na hwainĩ gwakomio nĩ ngiria. Naigua kabisi kau ũrĩa kahana. Rĩu thĩna rĩ, maraigua thauti peke yake, gũtirĩ kĩndũ marona. Andũ a Ngai, nĩ thitima ciahorio no nĩ ciragĩthondekwo. Serene Dancing Radio mwena guka Frayo Frayo 64. Kende muhe namba cia thimũ. Mbere reke ngwĩre, show ya ũmũthĩ reke tũmĩkĩre, reke twambie rĩu tũmĩkĩre Oh yes. na nduma rĩu. Ĩĩ, githĩ mũtiratũona? Githĩ mũtiratũona? Haha nĩ harĩa heragwo sikiza uone. Sikiza na uamini. Sikiza uone na uamini. Tũmahe namba cia thimũ. Mahe namba cia thimũ. Namba cia thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721, 0720 203 721. Atakaye mwandama nĩkĩ ndegete kũingĩra mariponi tondũ ndĩna thirĩ wa Atlanta Gardens wewe ebu ingia, ebu ingia nona nĩmambia kwĩrehe. Ũcio nĩ ũmwe gatagatĩ ka na nĩ na Atlanta ndikũgwetete Atlanta. Yes. Ĩĩ, by the way, kuma Atlanta nĩ twendete project nyingĩ mũno. Kuma twendia Atlanta. Na nĩ wagĩrio nĩ Karuci. Raila, ah, investor wa gũkũ. Wewe Number one. Investor number one. Yes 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 Pale pwani. Thank you mũno mũno. Na nĩ tũ ũguo ngũbatara nginya rĩrĩ chair lady na kana captain. Ngũbatara kana ũcio nĩ tũmũtue captain. By the way, nũkwenda gũtuĩka, nũkwenda kwenda gũtuĩka head kĩrĩa etagwo atĩa? Arabu ũmenye niĩ ndĩ gũkũ, niĩ ndĩ investor gũkũ, wewe investor gũkũ, arabu rĩu twĩna andũ. Rĩu rĩ, ũmenye no ũmenye niĩ no nduĩke mũthuri wa nyumba kumi. Oh, okay. No nĩ tũgũbatara chair lady kana captain. Captain. Tũgũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no nginya twethe rĩrĩ captain wa gũikara kũndũ gũkũ. Na please, nĩ ũru mũno tũgĩetha andũ a gũikara gũkũ na we ndũrĩ ho. Na we ndũrĩ ho. Yes. Mũno nduĩke mũthuri wa nyumba kumi wa we ũtarĩ ho. Wa we ũtarĩ ho. Aya. Rĩu rĩ, project ĩno ĩkomeire rami. Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega Ta ũkĩte Malindi gwaka vacation. Ũgetha ngari ũkamĩra ndĩrenda ũndware harĩa Maraba. No ũmwĩre ndagĩka ĩmwe ũtanakinya hau Maraba rĩ, shopping center rĩ, ũndũgamie, nĩ ũtũngwo nĩ ikĩngĩ cia blue na kĩrĩa, na ka orange. Ũkaingĩra we ine ũrarũgama barabara-inĩ kwĩrorera project ya Maryland tondũ nĩ ũrĩ mburoti ho, na tondũ kwĩna bara rĩ, ũkamwĩra he ndagĩka ĩmwe nguthũke thĩinĩ, na tondũ Bacon nĩ nyandĩke namba rĩ, kũiga yakwa yarĩ namba 72 nĩ ndamĩona, ũgacoka ngari-inĩ ndagĩka ĩmwe ũgathiĩ Hell's Kitchen. Barothi, kenguonie he muthuri wa nyumba kumi watucerera haha ũũ, reke kegeithanie tugerie. Ũka oi, jo jo, ini Haya, mũthuri wa nyumba kumi. Ini si hata naona kuna wengine pale. Eh. Yes. Wow. Huyu ni rafiki yetu huyu. Naam. Jambo. Vipi? Salama sana. Kwa mzima? Uko Simamia mzima. hapa katikati. Eh. Ukoaje? Niko poa kabisa. Kazi umefanya yote? Kazi nimefanya yote, kazi nimemaliza. Jina ni nani? Naitwa Michael Peter. Hebu kuta kidogo. Michael Peter. Unaitwa majina mengi kama Ejo Michael. Ate jina ni nani? Michael Peter. Michael Peter. Peter, yes. Yes. Ni mkazi hapa Marafa. Na nashukuru kuwaona wageni wetu. Naona ploti zimekuwa safi kabisa. Kabisa. Kila mmoja akipita na hapa kwa highway anaona ploti zimekuwa clean kabisa, ana enjoy, anatamani kununua hii plot. Sisi tunashukuru kabisa. Wewe ni jirani? Mimi Huyu ni jirani? Mimi hapa tu. Hapa tu, hata nilimwambia nikienda ana make sure huko kila kitu iko sawa, fence iko sawa. Jirani mwingine ndiye huyu amefika. Wacha wakuje kuja. Ai, wakati wa majirani. Ni wakati majirani wanaona. Jirani. Huyu ni yule jirani tulipatia Biblia siku ile. Hata wakiwa na pasta. Amen. Hata mmekuja na pasta. Pasta. Jambo. Jambo sana. Nashukuru Mungu. Siku ile nikakuja nikawaletea Biblia, nikapata mmeenda mazishi. Ndio ndio. Jamani. Hata Biblia ndio hii bado. Hebu itoe kwanza, itoe. Unajua hapo wanaonekana vizuri. Ndio. Jirani huyo mwingine. Kuja unishikia hii simu sasa utumulike. Ndio ushike hapo sasa. Unaona? Umulike sasa hapa hivi. Kabisa. Sawa. Wacha nimwakishie mpaka hii mwangaza iongezeke, si ndio? Nashukuru sana. Hebu shika hii kidogo. Haya. Hapa ndio asubuhi imefika sasa. Tuliwaambia ni stima imezimwa sasa zimewashwa. Bas. Kweli. Good. Haya, wapi hiyo? Yes, yes. Pastor. Sema sema salimia hawa watu tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu wetu yu mwema. Kila wakati. Ametenda makubwa. Nashukuru sana kuungana nanyi. Tuendelee na safari ya mbinguni. Asante. Amen. Jina ni nani? Jamani. William Zaibarawa. Pastor. Yes. Yaani pastor, safari ya mbinguni bado ipo. Haijasimama. Haijasimama. Bado ipo. Kabisa. Unajua Na nilisikia tunaombea wakisema, tena hii. Nilisikia wakisema sijui kama ni mwezi huu wa Septemba, kuna siku 3 kutakuwa na giza. Sijui kama hiyo habari imefika hapa. Sijapata bado. Haijafika hapa. Mwezi wa Septemba. Kutakuwa. Lakini wacha nikwambie, hawa si wa zile dini zingine. Huyu ni pasta wa Pefa, si ndio? Ndio Pefa. Huyu ni pasta wa Pefa. Ndio ndio. Huyu ni pasta wa Pefa. Kabisa. Pamoja na mzee wa kanisa hapa. Jina ni nani? Alfred Nzaro Ngumbao. Alfred Nzaro Ngumbao. Gubaru. Huyu ni Ngumbao. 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 Huyu ni Mgiriama kabisa. Mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa. Ikiwa na mchungaji. Haya, hii ni ile Biblia? Ndio Biblia. Ni kama amekuja kusema asante. Asante. Hata tulikuwa tunaomba tuombee kabisa, tumuombee. Tuombee. Tuombee. Tuombee shamba. Tuombee shamba. Baraka zote zimiminike. Kabisa. Basi tuombee. Basi tuombe. Asante. Baba, katika jina la Yesu Bwana wetu tunakushukuru. Ni jioni njema ambayo Bwana umeona vema kutukutanisha pamoja mahali hapa. Tukiwa katika shamba hili Bwana, ulisema kwamba nyayo za miguu yetu tutakapokanyaga Bwana umetupa urithi. Baba, angalia urithi wa jamii ya jamii hii ya wapendwa hawa. Tukaweze Baba kudumu hata milele Mwokozi. Bariki jamii zao, bariki na shughuli zao za kila siku, bariki na shughuli zote ambazo zitafanyika mahali hapa katika shamba hili. Baba, nasema asante. Nikiamini umesikia utafanya, kwa Yesu bado tumeomba na kuamini. Amen. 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 Mungu awabariki sana. Wow, tumefurahia kututembelea. Karibuni kwetu. Watu wa Mungu ndimuna uthike wega gucokia ngatho. Andu aya matuhoire Biblia na nilikuja na Biblia mbili. Lakini wakati tulipokuja last time ikawa walikuwa wameenda mahali, lakini leo wameonelea vyema Wakuje waseme ni asante. Asante. So kwa hiyo asante, na sisi tunasema bado ni asante kwa kukumbuka kusema ni asante. Amina. Na Mungu awabariki. Amina. Na ni vizuri pia kuwa na majirani ambao wanamwamini Yesu. Kabisa. Tukisema jirani wetu anakunywa maji ya mfereji, sio mwingine, ni huyu. Si kweli? Kabisa. Alfred Nzaro. Alfred Nzaro ndiye jirani wetu mwenye anatumia maji ya mfereji. Na unajua jirani yetu sasa ni pastor. Yes, ndio. Kwa na neighbor pastor. Eh. Ni wangapi hapa majirani wao ni pastor? Ni Unaona sio wangapi? wengi. Ni wangapi? Sio wengi. Labda hata hakuna. Kwa hivyo hii project ya Maripwani, kitu ya kwanza ni kwamba imekubaliwa mpaka na majirani. Kabisa. Yes. Kabisa. Kabisa. Na majirani wanawaambia karibuni, Karibuni. na wanapenda wageni. Karibuni kabisa. Unajua unaweza kuwa na project Na kuna lakini imani. kuna imani Kuna imani. kabisa Na upendo. na mmekubali wageni wakuja kabisa. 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 Unajua kuna mahali unaweza nunua project lakini masaa kama hii unaenda bio bio, sababu unajua hiyo masaa ni masaa ya injury. Hapana. Hapa ni nyumbani, Amani hapa ni amani tupu. hapa ni amani tu. Kabisa. Asante. Sasa shule ile iko karibu hapa ya primary na secondary inaitwaje? Vitunguni Primary School. Vitunguni Primary School Vitunguni. wapi hiyo? Iko hapo juu. Hapo juu. Karibu na kanisa letu kabisa. Okay. Kanisa lenu liko wapi? Liko hapa juu. Kwa hivyo watu wakikuja hapa kanisa iko karibu. Barabarani kabisa. Okay. Kwa hivyo kanisa iko karibu, shule iko karibu. Shule iko hapa Marafa. Post nimeiona hapa. Basi pale kwenye police station ndio kuna kanisa. Oh, hii police post nimeiona hapa. Oh, kanisa iko hapo? Just 100 meters kutoka pale junction ya police post. Oh. Iko barabarani kabisa kanisa. Okay. Wow, that's good. That's nice. Wow, tumefurahia kuwa nanyi siku ya leo Tumefurahia sana. na kuja kutoa shukurani. Unajua si watu wengi hutoa shukurani. Unajua watu wanafikiria kupewa ni kawaida. Mahali napotoka watu wanafikiria kupewa ni kawaida. Maana mtu anachukua kama amesonga. Ndio. Lakini kupata watu wanakuja kutoa shukrani sababu ya kupewa Biblia, hilo ni jambo la busara. Alafu Robi, hawa majirani hawakuomba tuwaletee pesa. Waliomba tuwaletee Biblia. Imagine. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Wenye mtakuwa kwa hii project, si mko na bahati kabisa. Bahati sana. Bahati sana. Sana. Sina lingine la kusema. Wow, thank you so much. Yes. Mbarikiwe sana. Amina. Na mzidi kutuombea, na mzidi pia kuombea wenye wataingia hapa, manake nyinyi ndio gatekeepers. Unajua sasa wachungaji ni gatekeepers. Kwa hivyo eneo hili haliwezi kuwa attacked anyhowly. Kabisa. Mchungaji. Asante, tumeshukuru. Sawa sawa, sisi huwa tunakuja hapa kila siku ya Friday. Tunakuja pia sisi tunahubiri. Ndio nimesema huenda akawa ni yule mzee amekuja, nikamwambia mchungaji, wacha tuende tukamwombee shukrani, tukaombe shukrani pale ambaye ametoa, Mungu amsindishie. Okay. Tumepokea hizo baraka kabisa. Naamini Mungu naye mahitaji yenu Bwana awabariki. Asante. Amen. Na hii project tuuze yote iishe kabisa. Tuwaletee majirani kutoka Amerika, US, UK, Germany, hapa kugeuke kabisa. Yes. Asante. Kwa hivyo mkiona watu mwambie sasa, unajua hapa majirani wetu ni dunia mzima kabisa. Watu wengine wametoka US, wengine kule Belgium, wengine wako Italy. Nimeona sijui ni Mtaliano ikiwa ni British walitembelea hapa. Walitembelea hapa. Alikuwa ametumwa. Na nikaona ameweka muziki pale. Wakacheza sana ndombolo. Si unajua hii maneno tunawaambiaga hii. Hii ndio maneno tunawaambiaga. Wakacheza pale. Asante sana. Tunashukuru sana. Mbarikiwe. Mbarikiwe sana sana sana. Muwe na jioni njema. Na pia nanyi muwe na safari njema. Asante sana. Haya. Sasa nauliza, na kabla wageni hawajachukua hizo nafasi, tunaweza kulimalima ngalo kidogo. Oh, hiyo wacha tumalize hapa, nikuje tuongee hapo. Kama unataka kulima nitakwambia. Although unajua kutajengwa, lakini tutaongea. Wacha tumalize halafu tukuje sasa. Hii tumewaruhusu sasa. Karibuni sana. Asante sana. Asante. Asante. Haya. Okay. Good. Hayawi hayawi huwa siku ndio hiyo ambayo tuliwaambia muthenya wa umuthi. Tukumwita thitima nĩ ciũrire. Cioka nginya na hunjia. Cioka nginya na hunjia. Ũtheri nĩ muoneku. Ũtheri nĩ muoneku. Imagine tuikete haha ĩ. Tuka tũrĩa nĩwona thaa icio? Atĩ nyinyi akina nani? Mnafanya nini hapa? Mbona mnauza hii shamba? Ndio mitambo-inĩ. No rĩu nĩ ahunjia maroka. Arabu ndĩmere. Kĩrĩa kĩratũma muone gũkũ tũtarĩ na wasiwasi. Gũkũ ũngĩiga biacara ya kwendia kuburi no wahara. Gũkũ kuburi? Gũkũ nĩ wahara. Gũkũ please. Ũngĩhara andũ amwe moka gũkũ kuma rũgongo. Biacara ya kuburi mũtigane nayo biũ. No twagĩte kwendia mĩrĩngĩti Mombatha. That is it. Yes. Arĩkĩ wona andũ ngĩona nginya nĩ marendia ndube TikTok me Mombatha. Ĩni, ũrenderia ũ na kũu kũhana ũrugarĩ. Gũkũ naguo rĩ, kuburi nĩ cia ũ na gũkũ andũ gũkũ matiũĩ kũiya. That is it. Mamahoyaga wega kahora, nĩ gũcera Kahora. kahora kahora. Ĩ ma. Nginya ndũngĩmũima. Niĩ ndirĩ ndona ũgũrĩte Bibilia o ũguo. Ma ndĩragũrire Bibilia igĩrĩ thutha wa gũkwĩra tũke nacio ũkarĩrwo maita mana ndĩragũra ndĩrauga reke ndĩmahe Bibilia. No reke ũndũ ũcio nĩ wahutirie mũno wa rĩrĩ mũndũ agĩkũhoya Bibilia. Ũgĩkorwo nĩ rũgongo ũngĩahoirwo mbia. Ndekire atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ndokire harĩa hao mũciĩ hĩndĩ mũirĩtu wao arahikaga, ngĩona Bibilia yanĩkĩtwo mabati igũrũ. No ndarora rĩ, ngĩona nĩ ta kũndũ ĩingĩrĩte maĩ-inĩ, rĩu ĩthirĩte ĩgakũra biũ ĩgathira ĩgacoka ĩkaingĩra maĩ-inĩ. Rĩu ona wahumbũria page ĩmwe ciahumbũka page 10. Ngĩmwĩra hii ni Biblia. Ah, kia Mungu mgeni na Nairobi ukipata Biblia tuletee mimi na mchungaji wangu. Reke ngwĩre mũtigathake. Wona icagi-inĩ iria tumĩte, Bibilia yahanaga tarĩ kĩndũ nginya mũngĩhoyana. Ĩ twekaga tũteithie na Bibilia ĩ, he kamũhari tũkwendaga gũthoma nĩ tũgũcokia. Atĩ we nawe wonaga tondũ wĩna ta maũndũ mothe ta marĩ ma kawaida ũcio arakũhoya Bibilia ndarakwĩra mũgũre kilo ya nyama kana buba ya mũtu kana ũmũhe mbeca, we ũgĩũka ũkanjũkĩra na Bibilia o ũguo tu. Anyway. Niĩ ndigũkĩria hau. Rĩu andũ a Ngai tondũ mathaa nĩ mathiĩ biũ na nĩ ona ngari cia mũico cia tarii nĩ hĩndĩ irakĩra. Tũkuga atĩrĩrĩ, Maripwani nĩ ndona mũndũ wandĩka oiga atĩrĩrĩ, Jane Jaja, people should give themselves Christmas gift for their hard of work. Koguo aramera magũre gũkũ Maripwani ĩta kĩheo ĩta kĩheo kĩao gĩa gwĩcokeria ngatho Christmas, kĩheo gĩa Christmas gĩa gwĩcokeria ngatho magũre Maripwani. In fact kuma rĩu mũgũnda ũyũ tũrĩ wĩtaga kĩheo, mũndũ nĩ acokerie ngatho. Nĩ mũgũnda wa gwĩcokeria ngatho. Wa gwĩcokeria ngatho. Nĩ ũthiginĩte mũno kuma Januari. Ũyũ nĩ mũgũnda wa gwĩcokeria ngatho. Bas. Nĩ barothi wauga na nginya igũrũ nĩ rĩaigua. Ciugo icio. Koguo angĩkorwo we ndũkwenda gwĩcokeria ngatho, Ikara oro ũguo. Ikara oro ũguo. Na Jane Jaja nĩ wekaga nĩ gũka na meciria ma mũthemba ũcio. No nĩ bamĩrĩ ya hunjia. Ũguo ũrio Na no wahira ndia akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũkambaracaga mathaa ma mĩthemba yothe. Kĩroko, hwaĩ-inĩ, thaa 8. Ũguo no ikare o ũguo mũthenya ũmwe rĩ. Ona tuoka thaa 2 cia kĩroko kana thaa 1. Na githĩ ndwanjaria kwa aingĩ nĩ atungatĩri? Ĩĩ, aingĩ nĩ atungatĩri. Hatarĩ ũguo ũrio woka tũrĩ o haha harĩa mĩtambo-inĩ. Kama. Ĩni, nĩ wega gũkorwo tũtukanĩirio andũ a mĩthemba yothe. Wakona Queen Esther na wakona Jane Jaja. Wakona Wamuyu. Ambe tige, wakona Jane Jaja na wakona ũ? Queen Esther mwana ũyũ ũngĩ. Haya. Wakona Wamuyu, wakona Regina. Haya. Wakona Tabitha, wakona Wamuciĩ. Othe makũgiaga kĩũndũ tofauti. Wakona wakona Wawerũ na wakona Kĩmani. That is it. Rĩu Kĩmani nĩarahũra thimũ twĩ mĩtambo-inĩ haha. Rĩu andũ a Ngai rĩ, nĩ ũkwenda gwĩcokeria ngatho wĩhe kĩheo nĩ ũndũ wa ũrĩa ũnogete mwaka ũyũ. Ta imagine ũkĩhe kĩheo kĩrami-inĩ, kĩheo kĩ ndagĩka ĩmwe kuma shopping center ya Maraba, kĩheo gĩtarĩ na goro, ũkaĩ wĩ wa goro mũno ĩ, ũngĩhe kĩheo kĩrami-inĩ ugage Christmas ya 2025 ndeheire kĩheo kĩrami-inĩ. You can imagine kĩheo kĩa 250,000 na deposit no ciringi 100,000 kwĩ mũndũ wa cash ũrĩhe na mĩeri 3, nake mũndũ wa installment 300,000 ũrĩhe na mĩeri 4 na deposit nĩ 100,000, na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ũrehe kĩheo kĩna maĩ ma tapu, ũkehe kĩheo thitima i mwena ũyũ, ũkehe kĩheo borithi harĩa ũkĩrĩkĩrĩria mũgũnda ũyũ, ũkehe kĩheo beba ĩ harĩa ũguo, ũkehe kĩheo cukuru ĩ harĩa ũguo. Atĩ ũngĩ ũrenda mũndũ. Ĩno nĩ atungatĩri acio moka ningĩ ta matwĩkĩra hinya muoyo. That is it. Ona tuikare gũkũ biũ rĩu no twambĩrĩrie show ĩno tũthiĩ na mbere rĩu tũmĩke biũ rĩu kwanja. That is it. Koguo andũ Kana kahuho karenda kũingĩra rĩ, ũguo rĩ, haha no tũthiange. That is it. Yes. Rĩu toya namba ya thimũ. Tũtiratigĩra. Tũtirĩ na guoya. Hapana. Ona tiga nĩ ũtheri wakio. Ithuĩ na nduma tuma ũcawa nayo. Ithuĩ tuma ũcawa ithuĩ. Ona mangĩhoria. Ĩni. No tũgũthiĩ na mbere. Ona he njĩra nĩ ũkũgeithanagia na nduma. By the way. Atungatĩri nĩo matũma ũtheri ũke. Koguo menye atĩ tiga tani wa Gĩkũyũ. Amenye mũndũ akwa athiaga na nduma tondũ atungatĩri moka moka marehe ũtheri. Hau ndangĩigua Gĩkũyũ. Na no tũnyitĩire toci. Na no tũnyitĩire No kwaragĩria nduma-inĩ. No kwaragĩria nduma-inĩ. No tũndaigua ũrĩa tũroiga. Na uma sawa mũno, ona ekũigua biũ mũno we. Na yeye etagwo Mr. Peter. Andũ a Ngai toyai namba cia thimũ, nĩ kũheo tũrehera mĩtambo-inĩ nĩgetha wĩhe kĩheo. Wĩhe rĩu we nĩwe ũgũcagũra ũkũhe kĩheo kĩa mburoti 1 ĩ kũringana na ũrĩa wĩ value ĩte. Yes. Ũkwĩcokeria ngatho na mburoti 3 ĩ Kana mburati igĩrĩ. No gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mwana waku ũngĩkamwĩra, mwana wakwa, he kanyamũ ndakũgũrĩire kerami igũrũ ĩ, ta thiĩ ũrore kana nĩ gwakũrire. Mwana agoka akona kai kai mami nĩ anjĩcirĩtie ĩ. Ũkorete tondũ mũgũnda ũyũ ũgũrĩtwo nĩ andũ aingĩ a diaspora, ng'ania nĩ akire mũkawa, ũrĩa ũngĩ nĩ apartment arambatia, ũkorio mburoti yaku ũkaigua thogora ũrĩa wagwetera ũkaigua ona niĩ ndikwendia, reke njĩke invest njonjorithie. No menye he muthungu ũraige ũrĩa wĩ project-inĩ ĩno by the way. By the way, For your project ĩno information. ĩna mũthũngũ. Ĩna mũthũngũ. Ĩĩ, ĩna mũthũngũ. No ũcio ũraiguĩte marokete nginya na music gũkũ ũndacĩra Oh, kuo yes. nĩ gũkena. Nĩ gũkena. Nĩ Ĩĩ. gũkena. That is it. Yes. Koguo namba cia thimũ nĩ 0798008008, 0798008008, kana ya Mr. Maina 0720203721, 0720203721. Woka inbox uge atĩrĩrĩ, barothi ndĩrenda mũgũnda, ndĩrenda gwĩcokeria ngatho. Ĩĩ. Okay. Ndĩrenda kwĩhe kĩheo gĩa thigũkũ tondũ nĩ njiguire mwĩna iheo mũraheana. Ĩĩ. Bũrũthi twĩna iheo tũraheana icio ici. Kwĩhe kĩheo gĩa thigũkũ nĩguo Jane Janja atwĩra. Koguo woka inbox, barothi njikĩria mabu ĩrĩa ĩna kĩheo gĩakwa gĩa thigũkũ. Ndĩrenda kũrucia. Na by the way, handũ haha hagathira o mũtwĩroreire ũũ. Oh. Ĩĩ. Tũgoka ta kawaida. Ĩĩ. Tũkwĩra tuoka kũmwĩra nĩ harathirire. Yes. Ĩĩ. Na ti haraya. Nĩ matukũ manyinyi matigaire. Mũthenya mũkaigua tũina karĩmbo karĩa kainagwo atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ingĩriganĩrwo Oh, yes. gũcoka haha wandirĩkanĩire kuga nĩ wega. Mũkamenya nĩ kuga nĩ kwaheri tũrau? Tũrauga. Yes. God bless you so much. Tucemanie inbox na nĩ ndakwĩra kana wĩna 50 hau thimũ-inĩ, bata nĩ gũgĩkinya Monday ũkorwo wĩihũrĩtie igana tondũ deposit nĩ 100,000. No ĩkorwo wĩna 50 thimũ-inĩ rĩ, ndwĩtie ndigĩendaga gũcagũrĩra wacia nĩ makĩgwo nĩ nduma ngũthiĩ nginya harĩa bacon ĩrĩa ndĩramenya mabu-inĩ na ndigĩendaga gũcagũra itano ima gũkũ. Yes. Na tondũ ona rũciũ ndĩ gũkũ Ĩĩ. ndĩramakanio ndendaga gũcagũrĩra thaa ici no ngũcagũrĩre kĩroko. Ĩĩ. No ningĩ rĩ ona mabu ũkĩra na That is it. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona wenda ndĩharĩrie njaragĩrio na niĩ. Aya. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ Eh. tũtarĩ na mũtungatĩri Ĩĩ. maguta maitũ nĩmo maruta wĩra. Yes, nĩmo mekuo thaa ici. Atungatĩri matarĩ ho Ĩĩ. ũmenye makorwo rĩu marĩ igũrũ Ĩĩ. maku magacoka. Athiĩ thĩna. Yes. No no maku marĩ igũrũ nĩ ũrigana atungatĩri mũno rĩ Ĩĩ. no njĩtĩkĩre maku marĩ igũrũ kidogo. Thank you. Bye bye. God bless you so much. Asante. Atĩ ndingĩriganĩrwo.